Gakunyita ugeni ihinda ringi tabarĩra ĩrĩa ndĩrakwĩrire nĩ tabarĩra njerũ makĩria kana nĩ tabarĩra ng'eni na twamĩkire rita rĩa mbere Jumamothi ĩyo yahĩtũkĩte, tabarĩra ĩretwo kwĩyagũra. Na Jumamothi hĩtũku twarĩ na mũirĩtu kuma Kitengera wĩtagwo Enderie ũrĩa waingĩrĩtio kwa Ngoma arĩ mũnini na agĩthumbũka mũno na agĩthĩnĩka arĩ wa mĩaka 11 na agĩcoka rĩu nĩahotire gũkorwo akĩnderivo kana akiuma kwa Ngoma na nĩagĩtarĩirie maũndũ maingĩ na nĩho twakĩonire kwa Ngai no kuo kũrĩ thayũ na Ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake na nĩ andũ ahenagia. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ tũreka tabarĩra itũ ya kerĩ na mũgeni wa mwanya mũno ũgwĩtwo Janet, na Janet nĩarĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ studio cia Moses Kanyira TV. Thiĩ harĩ YouTube channel wandĩke Moses Kanyira TV, subscribe ucoke unyitanĩre na ithuĩ. Ũririkane nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku live ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ ũgũciona ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiaga na mbere. Ndakũnyita ũgeni gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV. Wĩra mwĩroreri geithie mwĩroreri ucoke ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo. Hama nĩtwĩtagwo Janet Mwĩhaki na ndĩ mũhonoku na ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ kwa Moses Kanyira TV. Ndakena nĩ kũnyitwo ũgeni, Ngai wa muoyo mũrathime. Thengiũ na ithuĩ nĩ twacokia ngatho Janet Mwĩhaki. Na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩambĩrĩria kĩa rũgano rwaku nĩgetha tũthiĩ kinya mũico. Waciarĩirwo kũ? Gwitũ ndaciarĩirwo Ndeia. Ndeia Kikuyu. Ndeia Kikuyu. Nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ kati ya ciana ithano. Sister na brother ĩmwe tu. Na tũkĩrerwo wega no twahotire gũthoma nginya standard 8. After hau aciari akwa magĩtigana. Matigana tondũ nini ndarĩ mũkũrũ gwitũ, o mũndũ athire kivi yake. Na rĩu niĩ ndathire ngĩandĩkwo media after gwĩka standard 8 na ngĩruta wĩra mwaka ũmwe tu. Ngĩremwo na nĩho ndekorire ndahika. Warutire ũkĩrĩkia 8 ũkĩruta wĩra mwaka ũmwe wa nyũmba, ũgĩcoka ũkĩona wĩra nĩ waritũha ũgĩcoka rĩu ũkĩhika. Ngwĩhoka technician aitũ mwena ũcio thauti itũ ĩ sawa, na hauga no kuongerera hanini. Rĩu ũgĩkĩhika after kũhika itanoka kũhika biũ ndarutĩte wĩra wa hoteli na Ngai akĩhumba gwĩtĩkĩrĩka hĩndĩ ĩyo ndarĩ hoteli-inĩ tondũ nĩ ndaheagwo hoteli-inĩ ndĩta wĩita twaheagwo mũndũ metha yake. Na nĩho mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩte akenete mũno, koguo na hoteli-inĩ ĩyo ndetagwo Janet ũrĩa mũtheru mũno. Customer nĩ ciendaga ngĩci serve mũno. Rĩu ndauma hoteli-inĩ nĩguo ndagĩthire ngĩhika. Na after kũhika ndĩikĩrie mũno itagĩte mwana wakwa wa mbere ngĩheo mwana. Wahikire kũ? Twaikaraga Kasarani. Kasarani. After kũheo mwana wa mbere ndi ũrĩa gwathire tũkĩambia kũhĩtania. Na tondũ ũcio wahikĩtie arĩ hũka taũni endagia jaketi. Nĩ hakinyire handũ o ũrĩa wĩra ũcokaga thĩ wĩra wake ũgĩthira. Na mũthenya ũcio wĩra ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa okire nyũmba akĩnjĩra wĩra nĩ wathira, nĩ twahĩtanĩtie na ndorĩire kwa mamu wao, koguo niĩ angorire nyũmba ya mamu wao. Koguo mwambĩrĩirie kũhĩtania thutha wa wĩra wake gũthira? Rĩu nĩguo angora kwa mamu wao ndarĩ wiki tondũ mamu wao arĩ wĩra. Okire na news itoĩ kĩnjĩra arenda tũrute first born sacrifice nĩgetha tũtonge. Ate sacrifice? Kuma no hoya gĩũka kwĩrĩte ũguo? Okire tu akiuga ũguo. Arĩ mũrĩu? Ndirĩ ndamuona anyuĩte. Na rĩrĩa njĩrire ũguo niĩ nĩ kũmaka ndamakire, tũkĩambia gũthogothana kĩharo kĩkĩ tarĩ kũgucania ũguo. Niĩ ndoire magũrũ ngĩũra. Ndora nĩguo nginyĩrire bara. Na harĩ na andũ koguo nĩ twagucanirie ũguo na tũkĩtuĩka tũcoke kwao. No tũgĩcoka kwao ndakorire mamu wao nĩoka. Tũkĩarĩrĩria ũndũ ũcio no gĩthira. Nĩ mũkĩarĩrĩria waugire nĩ kũhĩtania kana waugire ũrĩa gwathire na mbere na ũrĩa rorirwo? Niĩ tondũ ndiamenyaga sacrifice nĩ kuga atĩ arĩ na mĩaka ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ. Niĩ twaririe ngĩra mamu wao ngĩrĩtwo ekwendaga twĩbangĩre tũkũruta mwana sacrifice tondũ ndarĩ wĩra nĩ ũndũ wa thĩna nĩgetha tũtonge.
na rĩu ũndũ ũcio niĩ hakwa ndwathirire hau. Rĩu auga ũguo rĩ, nyina nĩ mamakire? Aciari ake nĩ mamakire? No nĩ ta mamaka? Niĩ ndionire ta mamaka. Tondũ ũndũ ũcio niĩ hakwa ngoro-inĩ ndwathirĩire hau, no ndabocirwo njoke nginya gwitũ na ngĩthiĩ ngĩra aciari akwa. Na rĩu ũhoro ũcio ũkĩario na ũgĩthira o ũguo. Ona ndionire tarĩ ũndũ tondũ ndioĩ ũrĩa ndĩrerwo. Hĩndĩ ĩyo warĩ na ciana cigana? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mwana ũmwe tu na ndarĩ na nda ya mwana wa kerĩ. Rĩu kuoga ũyũ warĩ nake nĩwe wĩragwo mũrute igongona? Ũcio mũkũrũ, mwanake ũcio mũkũrũ nĩwe nderagwo tũrute sacrifice. Na rĩu after gũkĩrega nĩ haro ciambĩrĩirie kĩa biũ. Ngĩkora rĩu nĩ ndagĩa mwana wa kerĩ, haro itigũthira. Kumwo irio rĩu matharaũ kũingatwo na ngĩgĩa mwana wa kerĩ ndarĩ gwitũ. Koguo ndiagĩrĩire mwana ũyũ kwao. Ngĩkĩheo mwana ndĩ gwitũ. Na rĩrĩa ndaheirwo mwana nĩ maiguire nĩ ndaheo mwana makĩnjĩra. Koguo ngĩcoka kwao. Tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre, no ti mũtũrĩre mwega, no wa haro ici ikoragwo kuo mĩciĩ. Na he handũ hakinyire mũthenya ũmwe ũguo hwaĩ-inĩ rĩ, mamu wao akĩnjĩta. Rĩu tũikarĩte kwao sitting tũrĩ ithuothe. Nĩguo ndarengirwo ndwara ciakwa ciothe. No. Mamu wao nĩwe werire mũriũ anenge ndwara, andinie ndwara. Ndwara ndwara ciakwa ici tũrengaga. Oh, ici ndwara ici tũrengaga. Nyina rĩu nyina akiuga ũrengwo? Mamu wao akiuga anengwo ndwara icio na ndinio njuĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Rĩu we arenda atĩ ndatinio indo icio, indo iria we akiugire irutwo rĩ, itwarwo kũrĩa matwaraga Naivasha nĩgetha tũtige kũhĩtania. Oh, rĩu nĩ ta kwa mũganga kana nĩ? Naivasha ndiũĩ mathiaga mũganga ũguo, tondũ mathiaga ũtukũ magoka rũcinĩ. Na rĩu gwatuĩka ũrutwo we nĩ ũgwĩtĩkĩra ũrutwo? Niĩ tondũ ndiũĩ nĩkĩ rĩ, niĩ ona ndiarĩ na thĩna, nĩ ndarengirwo ndwara na nĩ ndatinirio njuĩrĩ na kĩrĩa kĩngĩ ndetĩtio nĩ kĩoirwo na cigĩgĩtwarwo. Na matwara magĩũka na indo iria mokire nacio na ngĩnengerwo na ngĩrwo ũrĩa ndĩrĩkaga. Ndarĩkia kũruga tondũ ndarugaga na njiko rĩ, nderagwo njige njiko harĩa mũthuri akomaga, ngekĩra mũtutu ũcio, ndogo ĩyo nĩ ĩkũgiria kũhũrwo, nĩ ĩkũrigĩrĩria niĩ kũhũrwo. No niĩ ndionire ũndũ ona ũrĩkũ tondũ haro no yagĩthire na mbere. Rĩu haro nĩ yathi na mbere, yathire ĩgĩkinya ha? Kĩhiko gĩakwa gĩothe niĩ ndatũrire na haro. The more ndĩrahũrwo niĩ noguo ndathiaga mahoya-inĩ tondũ ndarĩ na bata na kũhika na ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩoĩ ndathire. Ndorĩra gwitũ hĩndĩ ĩyo tweragwo nĩ wahikire ũcoke kũrĩa warĩ. Koguo he handũ hakinyire mũthenya ũmwe mamu wao akĩngora ngĩhoya, nĩguo anjirie ndigacoke kũgweta rĩtwa rĩa Jesũ kũu na ngĩrwo ũrĩa ndĩrĩhoyaga. Although ũrĩa nderirwo thaa ici nĩ ndariganĩirwo. Koguo gũtiahoyagwo ũrĩa Christians mahoyaga. Werwo ũtige kũhoya Jesũ, no ũririe kĩũria? Niĩ ndioragia ũndũ, ona ndionaga ũndũ mũnene. Niĩ ũrĩa nderwo ngĩetĩkĩra tu. Halafu tu kuma hau ũgĩthiĩ atĩa? Twauma hau ndakanio kũhoya, no tũikarĩte ngĩgĩa mwana wa gatatũ. After kũgĩa mwana wa gatatũ nĩguo ndonire nĩ gũthũkire mũno tondũ nĩ aroka nginya na hiki nyũmba. Na rĩu mũtũrĩre ũkĩnditũhĩra biũ, ngĩdecide kuma kũu. Ngĩthiĩ kwĩikaria, rĩu ndauma Kasarani kũrĩa twaikaraga nake, ndathire kwanjia mũtũrĩre Dandora. Ngai akĩndathima ngĩtĩkĩrĩka, ngĩanjia gũtahĩra andũ maĩ, kũhũrĩra andũ nguo, ngĩhota kwĩrũgamia. Ngĩingĩria ciana ciakwa cukuru tondũ ihinda rĩu rĩothe citiathomaga. Nĩguo ndacokanĩrĩria mbeca ciakwa rĩ, ngĩona ndige wĩra wa cibarũa nyingĩre Gĩkomba thoko. Ngĩambia kũingĩra Gĩkomba thoko kwendia waru. Koguo ndagũraga waru na makũnia ngendia, na ngagũra thũkũma na makũnia ngendia. Oro ũguo rĩu Gĩkomba rĩ, hĩndĩ ĩyo twathiaga, mũndũ wothe ũrendia irio twathiaga ũtukũ, tũkauma thaa 2 cia rũcinĩ na andũ a nguo makaingĩra kwara. Rĩu koguo niĩ ndaumaga nyũmba thaa 1 na kuota ngatiga ciana, ndacitigagĩra landlord ũcio watũkomborithĩtie nyũmba, ngaikũrũka wĩra. Mũthenya ũmwe tũgĩcemania harĩa
ndandora haria mugithi urugamaga twi hau uguo twacemania kindugamia na muthuri waku ucio wa no ndo amwe expectaga mwacemania uguo hapana no uri ngicemania na mundu terigiriire ni ndi shughuli ciakwa na kianga ni aturitie akona ni hongeraga undu itoi na twacemania hau ngirugama ni kumwitigira uri ungiona mundu make ahingicire kiundu nginya muthe ito uria gwathire ngigwa mbere yake niguo athecire tuhiu tutatu mugongo na kamwenda koguo yagithi oi ni ndakua bahati ya Ngai ndiakuire andu ndio kuria athuri eri maumire ona athuri eri itoyo no muthi uyu makindwara borithi ngiandikithie ngicoka ngitwarwo thibitari after wiki ithatu ri ona itahonete nini ciana cietereire koguo ndadicidire gucoka wira ndacoka wira niguo thutha wa mweri umwe hau iri uguo tukicemania tauni Murang'a roundabout thutha wa kuhona ndiahonete ni haria ungiona family ni kurorete iguru tondu ndiakirutitwo ndigi ciothe twacemania Murang'a roundabout we anyumire na thutha uguo akigucia kara na guku thutha kwihugura ngiona niwe gutire ciugo twaririe no kunjira njirire ndoka gukuraga na nini ndagire na ndeka ya kumcokeria ndukanjuragia ririkane ni ningoragwo na ciana na ni nirorete iguru hatire wari ithio ngi undu ungi no Petro ndahurirwo nayo thio akigwate kibiriti na agithi Murang'a tauni ti Murang'a tauni haha OTC wikurukite uguo hau hindi wetagwo Murang'a roundabout hau handu harugamaga break down hau Murang'a Nairobi haria kiria haha tauni roundabout iri o hau kianda fiu haria marigiti mukiro uyu Gucinwo wetagwo kaka hau iri icio ndahona haria roundabout ini gagucoka kumira haria uthie banga-ini na guikurukana kuria Isiri roundabout ni ndacinirwo riu ni wacinwo na thie riu ni ndacinwo ni athie ni agutigwo ukue rita ria keri ndatigwo riu etikitie ni ngukua mwiro wake na ndire ndakua no muthi na ndigukua tondu ndagikarire hau ngikihia ngikihorio riu andu ni maguka kana we ni werigirwo ni ndagwatio ndi uria ungigwathire ndacokire kuigua riu ngigua andu makinjuria no uririkane namba ona imwe tungihura ngiririkana namba ya mami witu ngimiheana akihurirwo ngiurio kana ni njui no ucio wa njina ngiuga irai mami ni ndacinwo ni John sorry ni kumgweta irai mami ni ndacinwo na ndatwarwo Kenyatta ndakinyio Kenyatta casualty ngihota kuheana ritwa riakwa na miaka iria ndari nayo hau ngirigwo ndacokire kuigua thutha wa mieri 3 uguo riria ndekorire Burns unit kwa aria mahete muno ngirwo ndirarutirwo ICU ira ndareho guku waikarire thibitari kwa ihinda kaigana atia after kuma ICU ndaikarire Burns unit mwaka umwe ngicoka ngirutwo Burns unit ngitwarwo ward 4 ngikara mwaka ungi ngiheo rutha rwa mbere after 2 years so waikarire 2 years thibitari riu wauma thibitari guguthie atia no riu wacinwo ri wahona ni wandikithirie uria gwathire na mbere kana ni kwandikithirie uria wagerirwo ngeretwo no waheanire ndumiriri he gikundi kiho kiari kia human right nikio giafuatire cira ucio wothe mundu ucio akinyitwo na ni ndathiaga cira ndiri o wodi no ni ndi uria gwathire ngicoka kuigua ni arekio athirie uguo akirekio tondu na nginya muthenya wa gutwirwo ni ndirikanaga kwari mweri 5 niguo atwirirwo no ni ndi uria gwathire ngigua ni ono nja koguo akigeria gukuraga ria mbere ni anyitirwo ria mbere ndanyitirwo nderirwo haria ngumona thingire borithi riu ukimwaga riu ni akugera ngero ria keri ni anyitwo na ugicoka cira ucio ukinywa mai kana ndwacokire kumenya twaucirire no githira na agitwirwo atwirirwo atia ndaiguite kuho miaka 10 no thutha hinda nini ndaiguire enja koguo ndi uria gwathire koguo kurihi kuringana na wewe ona ndwire gwathire watigane oho no ugicoka ukigua ni arekio ndaiguire ni arekio
arekire thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Ndirĩ ndahota gũtara tondũ ihinda rĩrĩa aikarire ndirĩ ndeciria gũtara nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa, no ndecirie tondũ bamĩrĩ yao ĩna andũ thirikari-inĩ nĩkĩo gwathiĩ ũguo. Na niĩ rĩu ndiacokirie cira riko ngĩikara ũguo rĩu. Wakĩigua mwĩroreri wa Moses Kanyira TV ũrĩa cira wagĩthire na onake ndoĩ gwathire atĩa thutha wa ũrĩa warĩ mũthuriwe kũmũgera ngero, atigire oho mĩaka 10, no thutha ũcio akĩona nĩ arekererio. Ndamenyire arekererio na njĩra ĩrĩkũ, ndamenyire gwathiĩ atĩa, no thutha wa kuona mũtumia ũyũ ũrĩa acinirwo na maguta. Nĩ ngwenda onako nĩ president na thirikari yake makorwo makĩroraga macira ta maya, makarũmĩrĩra atĩrĩrĩ, ũgwathire atĩa, tondũ cira ũyũ nĩ wakĩha mũno. Mũndũ gũthiĩ akamundia mũndũ ũrĩa ũngĩ na betũrũ, kũmũitĩrĩria, kũmũnyarira, na nĩ waigua rĩarĩ rita rĩa kerĩ. Rĩa mbere rĩarĩ rĩa kũgeria kũmũraga na kũmũtheca na kahiũ, nĩo kamũitĩrĩria betũrũ. Nĩ mathi ma cira, nĩ gwatuĩka oho mĩaka 10, nĩ gwacoka ningĩ nĩonekana nĩ arekio. Hihi kwaya gũkorwo kwahũthĩkire ungumania, kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ gĩtũre kĩrĩ kĩriga. Ngũciria thirikari nĩ kũrora ũndũ ũcio. Rĩu nĩ arekio, nawe rĩu nĩ wahona kana nĩ wahonete hĩndĩ ĩyo, kana hihi waikaraga atĩa? Nĩ weyumagie nyũmba kana nĩ wathiaga mĩhang'o yaku ya o mũthenya? Hĩndĩ ĩyo yothe mĩaka 2 ndirĩ ũndũ ingĩahotire. Ndetagĩrĩra mũndũ oke andware bata, gũthambio, ndirĩ ũndũ ingĩahotire. Niĩ ndĩrahotire kũruta wĩra ta mĩaka 5 kana 3 ũguo mĩthiru. Tondũ no ũkĩheo rũtha ti kũhona, wĩragwo mahĩa ũinũke ũkarĩe wega, ũthiĩ operation ingĩ. Ndathiĩte operation 21, ngĩhoya nyambe hurũkio nginyie hau, nyambe ndere ciana. Tondũ hĩndĩ yothe ndĩ thibitarĩ ciana nĩ ciorire, cikĩaga mũndũ wa gũcisupport gwitũ, ikĩingĩra street-inĩ. Ciana cingĩra street-inĩ? Andũ anyu nĩ maregire gũcisupport nĩ kaĩ no kuona arĩ mũrigo? Ngwĩciria moka Kenyatta tondũ nĩ mokire rĩmwe mangora ũrĩa mangorire njohetwo, ũguo ndĩhĩte kuma njohero kwambata ũguo, no magũrũ itahutirio. Ngwĩciria moka mona ũrĩa hiana rĩ, makĩaga mwĩhoko. Na tondũ ona kũinũka, hĩndĩ ya kũinũka, ndagĩtarĩ nĩ ciamacaririe mũno mangĩre, no gũkĩaga ona ũmwe ũngĩ. Mĩaka ĩyo ĩrĩa waikarire matiacokire gũka gũkũrora rĩngĩ? Kenyatta rĩu ndaikarire wega mĩaka 3, ngĩcoka rĩu ngĩheo rũtha rwa mbere, kũrĩa ona ndainũkirio nĩ mũrata, tũgĩthiĩ nake gwake. Rĩu rĩrĩa twathire nake gwake rĩ, akĩnjĩra nĩoĩ my sister kũrĩa ikaraga ũrĩa wĩ thutha wakwa. Mũrata ũcio? Tondũ twĩ harĩa Kenyatta gate-inĩ nĩ twahũrĩire mũciari wakwa tũkĩmwaga. Rĩu twathiĩ kwĩ my sister. Mũciari waku nĩ mwana waku? Mami witũ. Nĩ twamũhũrĩire thimũ tũkĩmwaga. Twĩ kwa mũtumia ũcio wanyinũkirie rĩ, twathire nake gwake rĩ, akiuga nĩoĩ my sister kũrĩa akoragwo. Na akĩndwara kwĩ my sister, na tũkĩmũkora ndarĩ kuo, twakorire mũirĩtu wa wĩra. Mũirĩtu wa wĩra agĩtĩkĩra tũingĩre nyũmba. Rita rĩa thinacara my sister nĩguo okire. Angora njikarĩire gĩtĩ tondũ nĩ kwa mũkũri nĩ kwarĩtwo itambaya cia white rĩ. Augire mbu. Tebu? Augire ndũkĩrĩrie mahĩa itĩ-inĩ ciakwa. Mũirĩtu wa wĩra akĩrwo njeherie, ngĩtwarwo store. Gũkũ nĩkuo ndaikarire thito. Gwa sister yaku? Ngĩeherio citi-inĩ. Ũgĩtwarwo thito? Nĩ ũrĩa ndahanaga. Ngĩrwo njehererie gũtukana na ciana ciake, ngĩigwo kando. After 1 week nĩguo ndarutirwo kũu gwa sister yakwa nĩwe, ngĩtwarwo kwa mami witũ. Rĩu kũu nakuo ndathi ndaikaranga hanini, hĩndĩ ĩyo ciana nĩ ciacoka, nĩ ciethwo nĩ cioka. Ciana itianjĩtĩkĩrĩte hĩndĩ ĩyo, no Ngai nĩ mwega nĩ ciacokire ikĩnjĩtĩkĩra, na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu o my sister ũrĩa wanyingatire gwake rĩ, agĩũka hĩndĩ arĩ na mbeca. Oka kwa mami rĩ, augire niĩ ndirĩ na ũteithio kwao, na kwao gũtirĩ kĩonje. Ndenda kũrera ciana njoe kacuku thiĩ street-inĩ gwĩ cionje iria ingĩ, ngahoyage tũkona gĩa kũrĩa. Thĩinĩ wakwa nderire Ngai nĩ ndarega ũndũ ũcio, na Ngai ndarĩetĩkĩra thiĩ street-inĩ.
riu twaingatwo niguo twaumire kuu tukirutirwo nguo citu tugithii ni hakwa ndathire kanitha-ini ngira pastor uria gwitu gwathii uria twekwo pastor niwe watukomboreire nyumba pastor wa Rui wa Deliverance Church agiturihira nyumba mwaka muthima kuma hau muturire hihi ango gikirituha riu niguo twambirie kururia nyeni na ciana kwendia thabuni uguo riu nginya haha tukinyite riu kwari mwaka uri kwenda wambiriirie kwendia wacoka ningi kwendia indo ta kindu 2013 hau 2013 riu muturire waku no ambiria kung'ang'ana haha ugiethaga ukiendagia indo muthuri wale waku ni ugucoka ni kwaya kumuona ringi kuma hindi iyo akugerire ngero uri wamuona kuma hindi ni ndimuonete thabari muigiri uguo na haria ndamuona nini ni kufuataga kinya riu no akufuataga ni riu ona ndingenda guthie tauni raini iria njui ndimuonaga ndingithie tondu ni ndimuonete akambia kufuata na riu haria weragwo murute mwana igongona mwana ucio riu ni anenehire mwana ucio ni anenehire ni athomete ni akite form 4 arikia form 4 araugire kwenda guthomera DJ arathomera no ndari arona platform no ni jetereire Ngai ni ndimuhoyagira muno aracoka arathomera driving school ena kila kitu no ndari arona wira na ucio ngire wake riu form 3 akuingira form 4 January nake wa gatatu arekire 8 ekuingira form 1 January na uteithio ucio uma wo harika wira karia urutaga njigite gatuka hau tuikaraga hau noho ng'ang'anaga ngarera ciana na mwere waku uraigua ta no hote kuruta mawira maria warutaga kana no na kuri kindu watunyirwo tangicokererwo nikio thini wa ugima wakwa wa mwiri itoru ndona moko ni mahutirio ni mwaki ucio muno moko ni mahire muno ona mawira mamwe no ndeithirio taru ona hau duka-ini indo guthima ni ciana no nya mwana uria urekire iti no nginya inuke tene mai gutahirwo ni ciana koguo ona ciana no nginya ona magithia guthaka ni gutuanira umwe no nginya atigwo hau uria guthaka umuthi ucio ungi uria guthi guthaka umuthi rucio ndagathia atigwo ucio ungi athi matuanagira uguo na uguo riu wahire kuri undu hihi uri wa werwo ati no wikwo operation ingi oko ni mahia maya kundu kumwe macokio kana tondu ni njigua kuri mundu gugathii ugekwo surgery mundu agathondekwo na agacoka hihi okuhiri hihi uri ari ni uri wakorwo na hihi ni riciria ta riu ni ndidakorwo nario thaici ona guku uthio ni ngothi ndekirirwo moko ni ngothi nda ni ngothi njikiritwo karutwo maguru igekirwo kuu na gitumi kia ndige guthi na mbere na plastic surgery ndonire ni kuhuthira mahinda makwa guthondekwo ciana icererwo ni guthoma ngiamba kurugamia guthondekwo gwakwa nyambe ndore ciana cingikarikia guthoma hindi iyo kila mundu nyone ni yonera handu ri ningi cire ni gugathi na mbere na thibitari tondu thaici ndingihota gwetha mbia cia thibitari na njethe mbia cia ciana cia cukuru koguo ni ngiamba kuiga kando nyambe ndore ciana hihi ungituma ndumiriri tondu eroreria Moses Kanyira TV ni njui ni maritha na ni manarugama na andu mwanya mwanya hii ni uteithie ruku ungienda gukukuria ni thaici Moses Kanyira TV ni ndiuragia muno ko ciana ciakwa ithome uteithio uria thaici wa hina hini taru mwana uyu uraingira form 4 na uyu uraingira form 1 ucio ungi ni arikitie ni haria tari arona handu ucio urikitie u DJ no ni arona wira ni kire kingia muno ni school fees na no nyende andu manyitirire tu na school fees tondu thaici ri he mundu wanyonire handu oro uguo ngithi na bara
akĩnjĩta nĩ mũthuri mũkũrũ wa kĩndũ mĩaka 70 ũguo akĩnjĩta twarĩ na mwana ũcio ũngĩ wakwa wa kerĩ agĩtwĩta gwake gĩtĩkĩganũre niĩ mũndũ ũcio ona no ũguo hiana tũngĩikarania na mũndũ ũcio ndĩna riri kũmũkĩra mũthuri mũkũrũ biũ agĩtũhe buroti akĩmwe buroti agĩtũhe buroti na ndakũĩ ũndũ ũngĩ ndanjũĩ ũndũ ũngĩ no gwĩta gwĩtia ekũrie nete gwathire na mbere akĩnjũria rũgano rwakwa twĩna my son agĩtwĩra mũthenya fulani tũgathiĩ gwake twathire agĩtũne taitũ thĩna ũrĩa ũkoragwo hore taitũ ndĩrahota kũgarũrwo rĩtwa ĩkĩrwo yakwa no nĩ aneire taitũ no hau nĩ mbeca cia kũgarũra ciagaga nĩ mbia ciagaga cia kũgarũra na rĩu gwaka rĩu mathĩna maku nĩ matatũ wa mbere ciana ithome buroti nĩ waheirwo nĩ mũthuri ũcio na Ngai amũrathime no mwaranagĩria nake nĩ twaranagĩria etagwo Alfred Kariuki aikaraga Mũrera Alfred Kariuki Ngai agwĩke wega na kuongerere matukũ maingĩ nĩ amu ona gũkĩragwo thĩno ndĩtũraga andũ wega Alfred Kariuki ũmwe wa andũ arĩa Ngai agũkũrathima akuongerere mĩhaka na merirĩria ma ngoro yaku makinyanĩre nĩ kũrũgama na mũtumia ũyũ thutha wa kũregwo kinya nĩ andũ ao atĩ athire thibitarĩ andũ mamuona ũrĩa rĩ makĩguma makĩona rĩu hau nĩ gũkua arakua matigana kũmũrora rĩngĩ ũkona acokire agĩthiĩ ũguo cira wake ũkĩnyua gĩthaka na mũthuri ũcio gwĩtwo Alfred Ngai akũrathime rĩngĩ na no nyende ũhe mwĩroreri witũ ndiũka no hakona thĩna ũngĩmũhe namba nĩgetha agũkinyĩre ũmũhe ĩrĩa yaku angĩkũhũrĩra agũkinyĩre kana hihi namba ĩrĩa we ũngĩenda agũkinyĩre kana hihi ũngĩenda agũkinyĩre na njĩra ĩrĩkũ niĩ nĩ ngũheana namba njĩtĩkĩtie Ngai atĩ ndikũhũrĩrwo nĩ mũndũ mũũru nĩguo na mũndũ angĩhũra ndege kuoya mũndũ ndakanduire ũru tondũ ndanahũrĩrwo ngarega kuoya ũkona mũndũ akĩandĩka message ya kũnuma no nĩ ndĩmũheire namba yakwa nĩ 0726 130 575 acokere rĩngĩ 0726 130 575 namba ĩyo no wandĩke kahora rĩngĩ na andũ aitũ tekniko nĩ ngwenda mandĩke mwena ũcio nĩgetha tũgũkorwo tũgĩthoma message-inĩ arĩa makũmĩkora message-inĩ mamĩone namba yake ya Janet nĩ 0726 130 575 0726 130 575 no mũhũrĩre ũrũgame nake nĩgetha tũmũteithĩrie arĩa tũngĩhota gũtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre wake onokorwo ndũgĩcoka ũrĩa aciarirwo mabata make ma ciana gũthoma buroti ĩrĩa yaheirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Alfred one kana no athogothanie na reka nyũmba ga gũikara na ciana ciake atige gũkombora nyũmba Ngai nĩ agũgwĩka wega na ũndũ ũmwe rĩu na ũngĩmũteithĩria kinya kũgarũra taitũ ĩyo tondũ nĩ mbeca atarĩ Ngai no agũkorwo agĩkũririkana na agwĩke wega nĩ ngũkorwo ngĩthoma message nĩ ngwĩrire nĩ ngũkorwo ngĩthoma message iria wandĩkĩte koguo ndĩrenda gũcithoma kwambĩrĩria thaa ici nĩgetha Moses Kanyira TV message cioka twambagĩrĩria gũcithoma hĩndĩ ĩyo tondũ message icio nĩ yaku watũma na ngoro theru kwĩyendera ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na gũsubscribe kũgerera Moses Kanyira TV na Ngai agwĩke wega mũndũ gwĩtwo Maikara Njarauga pole sana may God see you through Elizabeth Thu hello Kanyira is sad story Mwehaki can tell you God is with you and you will go far in Jesus name amen icio nĩ message iria iroka live kũgerera Moses Kanyira TV na no gĩtũtũmĩre ndũmĩrĩri ũkakĩandĩka hau kĩara na ũgagĩkiuga wĩ mwena ũrĩkũ na Samson Njuki ũrauga pole sana John Gĩkeri sorry ma'am Jerry Muthoni oh my God Mr. Kanyira may God bless Moses Kanyira TV niĩ njuga ngumo na ũgoci icokerere Ngai tondũ ndagayanaga ũgoci na mũndũ Jerry Muthoni oh my God Mr. Kanyira tũrĩ Belgium na tũragũthikĩrĩria na namba ya Janet nĩ ngũgũmĩcokera rĩngĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere tũnyitanĩre tũmũteithĩrĩrie twanahũthĩra mbeca na maũndũ matangĩgocithia kinya Ngai twanahũthĩra mbeca na maũndũ ma gwĩkenia twanahũthĩra mbeca na maũndũ ma kũrĩa na kwĩhũnĩrĩria no rĩrĩa kwagĩa na mũndũ
wage na gathina rimwe tukegucia kumuteithĩrĩria. Reke tũteithĩrĩrie Janet nigetha mũtũrĩre wake na nĩ wakĩigua arĩ na ciana ithatũ no we irorete igũrũ na kawĩra karĩa nako no kawĩra gakwendia nduka, kawĩra o handũ ha gũtindaga, na nĩ arastrago mũno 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 gũthomithia ciana ici na mũtũrĩre wake. Namba yake nĩ 0726 130 575. Gucia ndamĩgweta wega. 0726 130 575. Elizabeth Thu urauga ati uratũthikĩrĩria kuma Dubai, UAE nĩyo Dubai United Arab Emirates. Rachel Jiri Mwehaki, I know her when she was in Gikoba market before she was very beautiful. Rachel Jiri arauga nĩ akwĩrĩra warĩ Gikoba warĩ Mutumia muthaka muno no Ngai akĩrĩ o mwagĩrĩru na arĩ o gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũkĩmumaga na thutha. Ngai amũrathime. Mũndũ gwĩtwo Ban TV, pole sana mam from Laikipia University. Ni the media student wakiuga ati rĩtwa rĩaku nĩ Benson Ngaruia kuma Laikipia University. Pole sana na akauga ati Ngai akorwo arĩ hamwe nawe. Amen. Mũndũ gwĩtwo Jene Muthoni, please gũtũma ũteithio kuga nĩ anyita namba ĩyo onake no kuona o ũrĩa angĩhota. Gũkũ nĩ Moses Kanyira TV, ndĩrakwĩrire ĩno nĩ TV yaku na TV ĩno nĩ ya kũroraga maũndũ marĩa makoragwo makĩhutia andũ aitũ na makĩria arĩa mena thĩna. Tũkoe ihinda ta Moses Kanyira TV gũkorwo nĩ tũrageria kũmateithĩrĩria harĩa tũngĩhota, no tũkorwo tũtarĩ na hinya, no kũgerera thauti kana interview ici waya gũkorwo ũrĩ mũrathime wa kanini wa ciringi 5, wa 10 wa thumuni wa ciringi 10 na wa ngiri ona makĩria, tũgakorwo tũgĩteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Janet Ikaye Joseph. Pole sana sister, Mungu ako karibu na wewe. Charles Wajohi akauga nake arĩ mũtambo-inĩ na arauga Ngai nĩ agũkũhonia. Ndĩrakwĩra ũthiĩ na mbere kũndũmĩra message yaku, ũthiĩ na mbere kũndũmĩra message nĩgetha thiĩ ngĩmĩthomaga ona nĩgetha Janet tũkĩmũmĩrĩrie tũrĩ hamwe, tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga thĩna tiga agĩũka. Rĩu Janet, mwana waku nĩ amenyire ũrĩa gwathiĩte na mbere atĩ ũrĩa warĩ ithe endaga aneanwo kwa Ngoma anyarirwo athire nĩgetha atĩ mũgĩe indo. Arĩa amenya ũhoro ũcio nĩ waciire nake? Ciana hĩndĩ ĩyo twarĩ twana tũnini, no thaa ici gũtirĩ ũndũ matoĩ. Thaa ici gũtirĩ ũndũ matoĩ. Ona nĩ ũndũ wa ruo kwĩ hĩndĩ maugaga no merĩhĩrie, no nĩ ũndũ wa mahoya na kũmarĩria mũno, mũndũ gũtirĩ ũndũ. Ona tũngĩmuona hau tũtingĩmũria ũndũ ithuĩ. Tiga nĩwe ũtũbuataga, niĩ na ciana ciakwa tũtirĩ ũndũ nake. No harĩ itangĩenda tũcemanie ũguo nĩ kũmwĩtigĩra. Na ũngĩũria thirikari atĩa, tondũ thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ na mawatho mothe, ũngĩkorwo nĩ ũrathirithanwo nĩ mũndũ nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkũgitĩra na gũkũrangĩra. Ũngĩkorwo harĩ mũndũ ũrakũgia nĩ yagĩrĩire gũkorwo. Ũngĩũria thirikari ĩkũhe ũteithio ũrĩkũ? Niĩ no njũrie, na nĩ thengiũ mũno nĩ kũhe kanya gaka. Wa mbere niĩ no njũrie thirikari ona president witũ, tondũ ona ndũrĩte nyendete kũmiti president, no nĩ kwaremire. Na ngĩenda kũria atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ akahika ũgacoka ũgatuo tani ũguo, ciana nĩ watigĩrwo, mũndũ ũcio twagĩrĩire gũteithagio ũndũ ũngĩ nĩ thirikari, no ona nĩgetha mũndũ ahote kũrora ciana na maũndũ ma thibitarĩ, tondũ onokorwo nĩ kandi iria twĩragwo tũrĩhe-rĩ, ti mũndũ wothe ũhotaga kũrĩha. Ta rĩu haro cia kĩmũciĩ ũguo cingĩhĩte-rĩ, thirikari yagĩrĩire ĩkinyũkie ikinya, wona yoha mũndũ ĩmuohe maica, nĩgetha mũndũ ũcio atige kuma, andũ arĩa angĩ maragera atumia ngero-rĩ merute na ũcio. Wa kerĩ, ta rĩu niĩ nderete ciana ciakwa nĩ nene cigũkinya handũ ciumagare, cingĩgathiĩ icemanie nake ũguo na citingĩmũmenya nowe no amamenye-rĩ, ciana ciakwa ina ũgitĩri ũrĩkũ? Rũu nĩruo ruo rũrĩa njiguaga. Kana ngũtũra njĩraga ciana itigathiĩ taũni itikamũkore. Ciana itingĩmũmenya, nowe no acimenye. Ithe ndegũgĩka ciana ũru tondũ
hihi uria akiendaga kunjika gutiahingire riu ni ruo ruria ngoragwo naruo tondu nani ndingiumagara na ndingithii tauni iyo ndikamukore. Guciria muthikiriria na mwirori wa Moses Kenyira TV no raithi na mbere na kuigua rugano ruru rwa kiha na no nyende unyitanire na nie tukorwo tukimuteithiriria na mundu gwetwo gitauka Raja wa Iganjo ni uhoro wa kiha muno gitauka Karaja ruga ucio ni uhoro wa kiha muno na uhoro ucio onake ni wa mutuanda no ngagikiuga ati mari guiteka matikire muoi na riu ucio ni uhoro urikitie guthira kiria kia bata ni tumenya atiriri Janet ya guikara atia na family yake na no hoe thirikari ikaroraga andu aria thirikari ni ikorwo na kigina kia andu aria mari na mawathe to kinyo ukorwo waciaritwo na wathe ona ungigia wathe to uyu kana thutha ucio ugie na kaundu ga gukora na ga kuhutia ni magire gukorwo makiheo kigina kia andu acio mari na mawathe kana andu aria miri yao mawathe ni kuga mwiri wao ni wacenjirio gituika hihi ni undu wa njira iria ingi kana njira imwe kana iria ingi ni atuo disadvantaged kana ni akorwo ni aimwo mweke ni muturire wake wa guthii na mbere kuruta wira ta mundu utari na gathina acio ni andu aria makoragwo na mathina ma mwiri na ni mathina mwanya na yako thirikari ni mateithagia guciria no igie na kamubango ona ga guteithia mutumia ta Janet muturire wake no wacokirio gicoka handu haria riu ndahota kuruta wira uria rutaga tene mundu gwitwo rico jiri mwehaki never give up. God is still on your side. Forgive him and forget. He only destroyed your body, not your soul. Amen. Thank you. Riu ndikwenda gukuiga muno to ni njui ukiriona tumihango uma natuo ni kiria ngwika no kwe ihinda riri gugucokeria ngatho muno na gukwira ni tukunyitanira na ni nguthii na mbere eroria kwa Moses Kenyira TV aria magienda hihi tugukona gucerera kana andu othe magienda gucerera kana no teithio o wothe Ngai witu ni mwagiriru na Ngai witu ni ari hinya na ndukana noge ni guthii na mbere na kwiyumiriria na guthii na mbere makiria moguo mahoene mathengagia irima ota kuyona muthenya wa muthenya wa rucio thu ciaku na andu aria hihi ona monaga ta wathira na wainikirira na maundu maku mahitana magakorwo magiconoka na magiconoka magakorwo makiuga kai kweli Ngai ni muhonania kuo Ngai kweli kai ni arutaga andu kuraihuye koguo ni ndagucokeria ngatho na Charles Wanjohi rauga thirikari government should get serious with domestic violence that case should be revisited. Alage kiuga atiriri mundu gwitwo Charles Wanjohi ati thirikari yagire gukorwo riu nayo iri maitho muno ni undu wa ngui cia kimucii na ningi cira ucio wagire gukorwo gicokio riko no kiroro ria gwathire nigetha kihoto kia Janet gikorwo gikionekana. Chicks Justin pole sana mam riu aragikwira pole sana na agakwira maundu mothe mekikaga kwa wega ona thengia gukorwo ni uguo wekorire uguo hana muthenya wa umuthi Ngai nake ari o giti-ini na ni gukite na mwanake waku no nje mwanake waku ndendaga kaingi ni wega gukihitha identity yake tondu thu ni nyingi na no ngwihoya uheka ndagika imwe tujuge atiriri mundu ungikorwo ena wira onoko ni ndereba na mundu ungihe Kevin wira no ndimuhoe na gitio ahe Kevin wira niguo ahote kwirugamirira tigwo na icigiri. Kevin ni uria munene uria wauga ni ndereba na ni athomeire DJ aiko ni uri handu ungihe Kevin wira ukamuhe onoko ri muheaga thiku cigana ona kwiragwo ibuku ria ngiri rauga ndukananyarare kiambiriria kinini o hau hanini ungimunyitirira atwaraga ngari cinini kana ngari cia matatu kana ona ici nini ciothe ni gutwara ya matatu no atware aria twara ndari arona handu kuma riria thome ni ari maroma ma PSV magutwara ngari cia matatu ndo ciothe nacio aikaraga ku ici utawara kibarua kwa mundu aruta wira wa kurorera mundu ucio nyumba kiatiko ucio ni gukorwo
niguko ngirumanirira nake na nigetha tuone handu angiona hagukinyitirira niju ni ndi arata aingi muno na tungihota guteithiria mundu gwitwo Janet Mutumia mwihoreri Mutumia wanaruta mawira ma kwirutira Mutumia wanakona mathina Mutumia onotonire ihinda ria guthoma akigia na maratathi tondu family ya no akigwa ni kuigatwa magituroka ukunjire niki gwathire ni baba na mami matigani aciari magitigana kuma hau ndathire na mbere na mathomo ma thekendarĩ agithia kiruta wera wa muci ukone murito na kiuga ni akuhika ari munini no kumbe iya wake kuria athia kuhika muturire wake ucenjie niho muturire wambiriirie kurituha agikoretwo na mathina macio na wewe ni juri murata waku angikorwo wina kaundu goteithie ungihe Mutumia gwitwo Janet no ikona kawira ungihe Kevin uga ni Kevin reke itumanyitirire ndakwira tuhuthagira mbeca na maundu matari kinya na irathimo ugathie ukona no wahuthira mbeca iya witu tungimenya ati mbeca icio no tucihuthire undu mwega na ikorwo igiteithiriria andu angi ni tukoragwo hihi tukiriganwo ni maundu maria magire gukorwo magikirirwo mbere Ikaele Joseph namba iko hapo juu ni mundu rori namba twabiliha Shiki Justin pole sana mam mundu gwitwo Kenny Kamau such cases really deserve a lot of publicity for the authority to act. Pole sana mama aragikiuga ati cira toyo na no njurie thirikari kugera honge cia utwiria Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai mundu gwitwo DCI mundu gwitwo George Kinoti na ona mundu gwitwo mutongoria wa thitango cia muingi niwe Noldin Haji ni mwagiriire gukorwo mukirora ihoto kana cira uyu murore wathire atia mundu agagutheca ria mbere tuhiu tutatu tuhiu tuna gutari ndu mwikite undu ucio ugathie ukorira thi agacoka ukona atima akoya kifuyu kia maguta ugaitiriria mundu ukamumudia no gathie rita ria keri atige akue ni no hoye honge cio tuiria ciike kaundu tafadhali ciike kaundu kihoto kia mutumia uyu kionekane thirikari iteithirie mutumia toyo andu awendi mwega mateithirie mutumia toyo tutigaye kurorana kwerirwo mboco yagwa niguo kweragwo tene niguo ndaiguaga tukenyurana na mutumia ne akorwa agiteithika Jane Muthoni akauga oh my god nimeandika na kulia wingi nimeandika na kulia wingi nimeandika na kulia kwingi ndiramenya urenda kuga atia nimeandika na kulia kwingi oh thank you Janet auga nimeandika na kulia kwingi Mr. Kanyira reke tuteithanie please ni ndirakwirire irathimo iria wonaga andu makirathimo na muthuri ucio gwetwo ni ukuhe namba yake ni ukuhe namba yake baada ya muthuri ucio akwire broti okay ni ndimwita haha mundu eka wega reke agacokagirio ngatho although ona ndekaga uguo nigetha acokerio ngatho ri kana ona amenyeke ri ni andu tacio ni njikarite na tiingi ukiroraga ati kuri mundu okaga gukuona na ne wanyu akora na ndamaka ati kinya sister yako ati ugathie kauga eheria maronda giti-ini andu angai tugika maundu mamwe reke tugecuranagia ukoya sister yaku ukamutwara thito ruko nuko arehagirwo irio kana gwathiaga ati kuniko ndarehagirwo cai watho wari cai nuthu gikombe gakombe ka mwana watho gakombe ka mwana nuthu na slice igiri cia mugate na slice igiri cia mugate ndaji he gathani ndekagirirwo irio na indo ciakwa itikahutanie na ciao indo ciakwa itikahutanie na ciao
ni ono regiuga guciria oguo warekeire kinya muthuri ucio wale waku akugerire ngero ona muhoyagire mwereheria niwe muru reke Ngai akurogere reke kiugo ni gukwira undu umwe reke kiugo gikwariririe reke kiugo kia Ngai gikwariririe ona muhoyagire na ndukana muhoere uru reke mahoya maku makorwo ni ikara thiini wa mutwe wake reke onage reke agage toro akiririkana uria ekire na ngamuhoya tondu ni njui ni akuigua na ni akuona atige gukurumirira ringi wendo na uru nake areke orere ciana iria mwageire mwe hamwe ndaciroraga ni areke urere ciana ciaku ndaciteithagia ni areke uciteithie ndoiriaga ki ni areke wethere ciana irio na ndo ithomaga ki koguo riri arenda ate gukurumirira akunyarire ringi hau noho ingiuga thirikari ndagire kumuohera ni agirire gukorwo ikimukinyukiria makinya tondu riu angigithia kugere ngero ringi nona riu haha uri riu ona ndurahota gukiruta wira no hakorwo ari horu muno iya wakwa ciana ici nicio irenda uturo wa thutha igakorwo ikirugamia ingigikorwo itigukiona itikuona kahinda ga guthoma kana ga kurugamwa nacio no gukorwo kuri kuru muno mundu gwetwo Wilson Mwangi arauga good job Moses, you are going far na ningauga ngumo no goci ni cia Ngai tondu Ngai ndari agayana ugoci na mundu. Mike, this is sad story, just forgive them, God will bless you abundantly. Janet ni mundu gwetwo Mike na message no ndirona no irathi igiukaga na jugaga na nigukwira ringi ni kaba ungigaira kirathimo kuri kwigaira kirumi tondu kirumi no giture gikurumirire na kirumirire njiarwa na njiarwa na ona ibuku ria Ngai rirakiuga uria uwi gwika undu wega na ndawike ucio ni kwihia ehagia na atumia aria manyarire kandaretio na hwai horo wa atumia ndigore manyarire go na hihi atumia aria na matari na athuri makagirwo kene muno gutire mundu ukagira agathura thina gutire mundu ukagira akenda nyoni njuru acemanie nayo ni maundu makoraga mundu ni mathina makoraga mundu naguo Janet tukamake Ngai witu no ukagwika undu riu ni guthi na mbere ngimaririkana nake mathina ma Janet maria arauga angienda kurugamwo nake mwana wake gwetwo Kevin ni athomete ndereba ena marua mothe kinya marua ma PSV no atware nginya cia ngari cia gukua muingi ne kete ari na kiheo kia DJ agathomera na agacoka riu ndari handu angikorwo nari enyitirire na Janet ni ari kaburoti hairo ni muthuri umwe wajetwo Kariuki Alfred Kariuki na no ahoe na ari ko ni muhe mabati meri eia wakwa akona araikara kundu atarakombora kuguo namba yake ni 0726 130 575 0726 130 575 iyo ni namba ya Janet na tafadhali aria mahuragira mundu thimu o mamuthumbure aikorwo manduri na undu ungiteithia Janet aikorwo no kumugigia ni no njuge Janet ni agiikite kuigana reke heo thayo na ateithiririo na Shik Justin ukauga Ngai ni akumaga thina ndukamake na mundu gwetwo Shiro Miri ndaria ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru iguru ria muturire wake na twana twake na cio njira ciothe muthuri ucio akabanga kugerera igatura ituri in Jesus mighty name. Amen. Koguo andu ni mathiete na mbere na kwandika message na naiguhoka no magukorwo mukiaraniria nake nao gutigirira ati maundu maku ni magira koguo gacokia ngatho cia mwanya na tuguthi na mbere tukunyitirire ni ndakwira ugakoragwo ukindara hari andu aria makurugama nawe na family yaku na ndakwira nitukuhangira mwana kiocio one handu agetindaga nawe aramurata wakwa ni njui ndi arata ingi njirai ugikorwo iguite kawira ka ndereba handu
either arĩ ngari cia matatũ kana ngari cia private kana ngari ona cia Uber kana ona ngari yaku gũkuaga atuĩke ndereba waku, ngwĩhoka nĩ wamenya mwana ũcio ericire kuma kwendio kwa Ngoma. Na niĩ ona kĩrĩa kĩahutia mũno nĩ atĩ thengia ya gũkorwo nĩ wagerirwo ngero na mwĩrĩ waku ũgĩthũkangio, nĩ waregire kwendia mwana ũcio. Mwana ndingĩendia ona tũngĩrarĩra. Waregire kwendia Kevin ũcio? Ndingĩendia ona ũmũthĩ ũyũ ndingĩendia ona tũngĩrĩa thĩna ũrĩkũ. Warũgamire nake arĩ rũgũrũ mwena wa rũkenge na no ũrarũgama nake ũkĩmwethera handũ angĩona wĩra? Ima tondũ nĩ njũĩ no tu ndigĩirwo nĩ Ngai ciana icio ithatũ. Moses kuma rĩrĩa ndahanire ũũ ndirĩ ndona na bamĩrĩ itũ mandeheire ona karamu ga ciringi nĩ ciana ici ciakwa ithatũ na tũikaraga ũguo. Janet ũmũthĩ Muthuriwe ndĩrutĩte ũguo na Ngai ũcio waku hihi nĩ kĩngĩenda nĩ stock nĩ handũ harĩ customer na ugĩrĩ no nyende na kuongerera stock wĩra-inĩ? Njĩkaga ona thaa icio ngĩthirwo nĩwe wĩtĩkagĩra ngoya indo kũu ngoka ngoya indo ciothe iria itarĩ ta rĩu njĩrĩgĩte kwa indo cia 30,000 ngendia ngatwara ona itarĩkia thirĩ wa indo iria ndoya nganeyo ingĩ. Akũheaga na thiĩ wambe wendie? Yani ngeraga tagwo mama Eric. Mama Eric kuma hau tũikaraga. Mama Eric Ngai ekũrathime na arokwararamĩria mĩhaka, arotũma biacara ciaku ikorwo ciararama, arokũrathima na arathima bamĩrĩ yaku, arongerera kana arokinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩka wega ũcoke gũtuĩka nĩ ũkwĩrira. Koguo niĩ nĩ ndacokia ngatho, niĩ nĩ ngũmenya kĩrĩa ngũrũgama nawe, ndũngĩũka gũkũ kwa Moses Kanyida TV ume oro ũguo na handũ rĩu nĩ ihinda rĩa thigũkũ, andũ magũthiĩ mahũthĩre mabeca maingĩ, andũ maitange mbeca, reke tũhithe ciringi ĩyo ithagu-inĩ rĩa Ngai, reke tũmĩhithe, reke tũgayane kĩrĩa twĩ nakĩo nake, na tũtiĩkaga ũguo nĩgetha tũganwo, na tũtiĩkaga ũguo tũtiteithagia nĩgetha twĩtambũrũkie. Na nĩkĩo igua niĩ ngiuga ona ũngĩnjĩra nĩ ndĩraruta wĩra mwega, njugaga ngumo na ũgoci cia Ngai, tondũ Ngai ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Rĩrĩa tũranyitanĩra na mũtumia ũyũ, no menye ndĩrana mũirĩtu ũngĩ warĩ kwa Ngoma wa kuma gũkĩtengera ũretagwo Rire, Jumamothi ĩyo yahĩtũkire, na no ndarũgamire na mũirĩtu ũcio, na tũtirũgamaga na andũ arĩa maratũnindi tondũ twĩ nacio, tũrũgamaga tondũ nĩ hatĩrĩrĩku gũtũkĩra, no tũkorwo na ithuĩ tũrĩ hatĩrĩrĩku, no mũndũ angĩkorwo arĩ mũhatĩrĩrĩku gũgũkĩra, we ũrĩ mwega kũmũkĩra na no kinya ũrũgame nake. Na mũndũ ũmwe akiuga na gĩthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, if somebody helps you and he is struggling, that is not help, that is love. Atĩ ũngĩona mũndũ ũragũteithia mana nĩ ehinyĩrĩrĩkĩte, ũcio ti ũteithio, nĩ wendo. Koguo amba agĩgagũteithia nĩ gũkwenda akwenda makĩria. Koguo reke tũthiĩ na mbere na kũnyitana na Janet na family yake. Dennis Mutua, it's a sad story. God is in control. Then Kanyira, nĩ ndĩrakwandĩkĩire message through messenger nĩ ngũkorwo ngĩkĩmĩrora. Jene Muthoni, rorai Ngai atũhingũrĩre Kanyira TV tũteithanie. Gũteithania nĩ ngoro ya mũndũ na ndamwĩra na ngũmũcokera. We wĩcũranie ũrĩa ũhũthagĩra mbia ciaku, wone kũrĩ kinya kũndũ ũhũthagĩra mbeca ũkauga nĩ ndahũthĩrire mbeca o kũrĩa tunanda kana gwĩkenia, na ndirauga nĩ ũru, no ũkĩrĩa ciringi 100 ũngĩhe Janet ciringi 1 na family yake no makorwo magĩteithĩka ona makĩria. Catherine Gĩcia, oh my TV is on and I didn't know.
no guthii na mbere wega wa YouTube ni ati mundu gwitwo Catherine ni ati ni uguthii maundu maya ma guikara hau matirieheraga muthenya no tuku muthenya no tuku thiku ciothe ari kiumia mweri wothe na miaka yothe tukorwo tugico ati ugicoka ni ndegwita ringi ni ndiendaga kuhuthira wira wa media gukorwo ati hi ndirenda ukioha nigetha tugie na eroreri kana hi ndirenda nigetha ngie na rugano rukuguciriria andu nie ona atari rugano-ini oguo muthuri ucio akwirire maitu niki gwathie na mbere kari ki hana ogu agiguteithiriria na hindi ria twathire gwake ri nie nda expectaga turaingira gwa Gitonga reke njuge uguo to niguo undu uria wari ngoro-ini ndeciragia tukuhingurirwo gate uguo no Moses no umake nginya kioro muthuri ucio ekite na makuni uguo agitwire na broti gitu egutuna imwe aikare na imwe kioro gutire akite na makunia nie ndarigirwo ingimwira atia tondu ndire ndona uguo ndietereire uguo kimuiguira thano ni ndimuhoyagira muno aria Ngai andi ndathima no ndithi kumwira thengi tondu ndietereire uguo uniraigua mwerori wa Moses Kanyinda TV ati wewe na broti na rimwe ona ndungitarira ni ureri nyingi ati wina manyumba wina indo wina mbeca na uyu ni muthuri ona utoi Janet ni amwita na mathi gwake gicokeria ati akora agwiciragia ni Gitonga marathi kuhingurirwo kundu akora muthuri ucio amwira nie ndio broti igiri ona kioro ndire ndaka akite kioro na makunia ndeto imwe ni ndeto ona igegagia mundu tondu ngoro imwe cia andu ni ngoro cia magegania na kuri ndu wonaga ukona atiriri ti mundu wona tuona ciama cia Ngai koguo urauga Moses Jogu urauga Moses a very sad story indeed. Jane Muthoni kuma naja guteithia computer yuragia marĩtwa ma 3 ati kuma naja guteithia computer yuragia marĩtwa ma 3 ma kitambulisho my computer dinamenya je ni urenda kuga marĩtwa mothe Janet Mwihaki Karanja marĩtwa matatu karandiki niguo aroria yuragia marĩtwa ma kuma naja gucio na kuja ugituma uteithio na nje kuragia marĩtwa matatu Janet Mwihaki Karanja ini ukwandika ndatwanyita Janet ni tiga Janet yagerirwo ngero ni waigua ni mucanuku ndarigwo ni uria message imwe irauga kandeithiriria in fact we yakuria marĩtwa andika Janet Mwihaki Karanja Janet Mwihaki Karanja one marĩtwa maria marĩ kĩbandĩ-inĩ thengi muno Jane Muthoni thengio na ndo ni giko kaundu mundu gwitwo Catherine Gĩcia she's meaning of 3 names ni ndateithĩrĩrio ni Janet we mwenyewe wauga ni Janet Mwihaki Karanja ni Janet Mwihaki Karanja koguo ni twarekanĩra ni ukuhe namba ya muthuri ucio na ni ngũmũarĩria wa mbere ona to muno na kumurehe Moses Kanyinda TV nyambe ndimucokerie ngatho niguo na ngoro yake ni yahutia muno niguo ni urĩmwe nĩ rĩteithio muone na wone uguo ndakwĩra niguo na ni tondu nĩ ndagĩkwĩra nĩ ngũrũgama nawe nĩ ngũkũhe kĩndũ ũthiĩ wongerere stock ka wĩra waku o kĩrĩa ũkuongerera no korwo no kĩnini kwĩragwo atĩ ndũkananyarare kĩambĩrĩria kĩnini na kaba kĩndũ ũhetwo na ngoro theru nĩ gĩthiaga gĩgatherema na gĩgatuĩka gĩa gũgũteithia koguo ndikwenda kũiga Janet muno tondu no arĩ gĩcoka kũrĩa aumire namba yake ngĩrĩkĩrĩria nĩ 0726 130 575 0726 130
575 tigokorirwo na kaundu kange Janet ungikorwo ni wariganirwo guku Moses Kanyira TV mundu ndathimagirwo mathaa koguo ndukauge ni mathaa ati mathaa ni marathie guku ni uhoro thiraga ni uhoro no mathaa matithiraga tondu Ngai ni atuhete mathaa macio o uguo na kwiyendera na nikio riu no kinya tukorwo tugiteithania kathi ni gicianda ndacokera namba iyo nigucokera o ringi uroria Janet number please selfie ya githinji Baharin tuko Dani mundu gwitwo ucio uria namba thaa ici kigucokera namba ya Janet ringi namba ya Janet ngumicokera na njira ya uhuthu muno na njokere kahora ona makiria gukira hau kabere ni ati ni 0726 130 575 0726 130 575 agagicokia ngatho ni undu waguo Janet ndu gwikinyia guku kwa Moses Kanyira TV nduragikiona haha eno no ria kurathi na ndrona ithue tutangathaga ukionaga riu ni ithu acio na no nyende ukire mwirori wa Moses Kanyira kwa heri bye na ningi angikorwo hari mundu ungikona uteithio ungienda guthie gucokia thibitari wanjira ati no ucokie thibitari na uthondekwo na uthondekwo tondu ndirito no njikirwo matu onwetwo no wikirwo matu nyamu giki ni kiagirire kurutwo gwiciria mundu kamera ni yakwa gizoom ngetha giki ni kiagirire kurutwo kana ko kimukuhirira giki kiu kiagirire kurutwo ni haria mbia ciathirire na ngicoka ngiuga nyambe ndore ciana matu nderitwo Kenyatta ni gwikirwo twara nderirwo tutingirungika twageretio kurungwo tukaunika kirwo tuikare uguo no riu thaa ici tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo ndikĩũĩ ndari ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte thibitarĩ kanua no thondekwo na maitho tondũ matihingĩkaga ũtũtĩtora matihingĩkaga ndihingaga maitho ũtukũ koguo mathondekwo nĩgetha makahingĩka na ndihotaga gũthiĩ ũtheri-inĩ na ndũngĩhota gũthiĩ ũtheri-inĩ no mathondekwo nderitwo kũu guothe no thondekwo koguo ĩkorwo na ũteithio kinya wa no ũkorwo na ndagĩtarĩ ũngĩhota gũtũteithĩrĩria hihi akorwo ni akũrĩhio tũbeca tũnini kana akorwo ni agũthondekwo athondekwo o ũguo free Ngai ni agũkorwo agĩgwĩka wega njoke njuge he mũndũ ũngĩ ningĩ wanyonete akĩnjĩra athiĩ ngathondekerwo Mombatha kũndũ kũraihu ndingĩhota gũthiĩ tondũ wa ciana kwĩ hĩndĩ kwarĩ na thũngũ Mombatha ngĩtwo thondekwo no ndingĩhota gũthiĩ tondũ nginya fare nini nderitwo ndĩcarĩrie koguo kũndũ kũraihu ndingĩhota nĩguo Ngai no agũgwĩka wega Silva Githinji ndakena kuona Janet agĩtheka ũĩ atũraga na maithori Janet rĩu ona kĩrĩa arenda Janet ndarenda kũiguĩrwo tha Janet arenda tũrũgame nake Janet ni ungiona Janet agĩtheka ni etĩkĩririe ũguo nĩguo gwathire kana tiguo nĩguo na Janet ndagĩikaraga na kĩeha atĩ nyitĩte o kĩeha hapana no kinya agakinya handũ agethekera agakenia ngoro yake tondũ ngoro yake ni yanainama na ndĩngĩtũra inamĩte koguo ngagũcokeria ngatho mũno na we mwĩroreri wa Moses Kanyira TV ni ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩtũgũthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra tabarĩra mwanya na ngumagara na kũheana namba ya mũndũ gwĩtwo Janet oro rĩngĩ 0726 130 575 0726 130 575 Ngai agwĩke wega thiĩ na mbere na gũsubscribe Moses Kanyira TV tũkwĩraga gũkũ nĩ mũciĩ gũkũ nĩ gwaku wagĩrĩire kũigua wiganĩire ũtarĩ na stress na Ngai nĩ arĩgwĩkaga wega thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kinya Facebook yakwa Moses Mwana wa Kanyira ũkanyandĩkĩra inbox angĩkorwo wĩna rũgano ũngĩenda tũmũrĩke nyandĩkĩra inbox no ũcoke wandĩke Facebook account ĩngĩ yakwa ĩtagwo Kanyira njamba ya rũrĩrĩ ndũndekerie SMS hau ũnjĩre ũngĩenda tũteithanie atĩa kana hihi nĩ atĩa tũngĩka ona kwagĩrĩria Moses Kanyira TV
ikara na ihinda rĩega na Ngai wa muoyo akorwo agĩkũririkana na meriria maku ma ngoro makoragwo Ngai akĩmakinyĩrĩria tondũ niwe ũheanaga na niwe ũrathimanaga na kĩrathimo gĩake gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Kwa ihinda rĩgũkwendera thigũkũ njega, Merry Christmas and Happy New Year 2020. Thank you. Thank you.